tugicokereria ndwakira na ndagitari Kinothia Njenga na ningi Faith Waraki tukirekania ni njui miaka 15 na ene gwitukite ndagitari no rigitwira no horo wa muthuri waku kaida tari haraya twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Murang'a tunyitanire na mwandiki witwa mohoro Victor Kinothia agitwira horo wigi mainie na farafara iretwo ya Mau Road iria ibati ukorwo ikinyita county ya Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua. Victor Kinothia, we mwega rucini rwa mothe? Thengio muno Nderitu wa Ihura na ndi mwega muno. Umuthi ndi guku gicigo-ini kia ubunge gia Kangema na haha ndugamite ni tauni-ini ya Kanyanya-ini na guku gicigo-ini kia ubunge gia Kangema toguo ndauga na kana toguo wauga farafara iria itanyite kwambiririo ni thirikari muthia-ini wa mweri uyu ni gukorwo igituikaniria matura-ini matiganite na kuringana na minister wa farafara James Macharia uria twiriga gukorwo nake na uria wokite gucera kuria guothe farafara ino igukorwo ikigerera augire ati thirikari ya Uhuru wa Kenyatta igukorwo igiaka farafara ino ita njira ya kuririkana athuri na atumia aria marwiriire bururi uyu wa marwiriire wiyathi wa bururi uyu na akiuga farafara ino igukorwo ikinyitithania county inya nicio county ya Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua na oroho akiuga farafara ino ni ya uraihu wa kilomita 540 na akiuga farafara ino ikuhuthira kigina gia ciringi bilioni 30. Waki wa farafara ino ya Mau ni ukenereirio muno na njira nene ni aikaria guku Kangema, aikaria kuria Gatanga kuria kugera, aikaria Mathioya kuria kugera tondu marauga kwa miaka mingi maturite mathinikite na matire mona farafara ikugerera hugururi-ini cia mutito wa Aberdares na no wega kumenyithia eroreria Inooro TV ati farafara ino ikuheo ene kandarathi ana aria megukorwo makigayanio na mwene kandarathi wa mbere kana itena ria mbere farafara ino igukorwo akimiaka kuria kaunti-ini ya Kiambu na kwambiriria kundu gwitagwo Kamahindu ithie Githunguri, Kimende, Gatamaiyo icoke irikiririe kundu gwitagwo Gataka-ini na ni ya muigana wa kilomita 112 na kuo guku kaunti-ini ya Murang'a igukorwo ikiambiriria kuria Mairi, Kinyona na kuria Mununga gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga icoke guku Kangimegere kuria Icici, Tuthu na Wanjerere na kuo kuria gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya guku Murang'a ihitukire Kagongo, Mioro, kia Muturi na Kairo na ithie kuria Nyeri kuria kugerera Kairo, Garu, Kibebero, Kihome, Kirangi na irekirire kuria gwitagwo Njengo na kuo kuu kaunti-ini ya Nyeri ni igukorwo ya uraihu wa kilomita 109 na oroho farafara ino ni kunyitithania muingi wa kuria Njabini na Naivasha na ingi yambiririe kuria Kimende icoke thie kuria Mai Mahiu na nie ndikwenda kwaria ringi ngwenda twaranirie na aikari aguku Kangema kuhiriria haha baba witu atwire farafara ino ikumuteithia atia na ni mathina mariku murahitukagira. Ni turahitukanira mathina maingi muno ni tondu wa nginya unyitithania wa andu kuma tau tuha twi Kanyanya-ini na Kanyanya-ini turabataraga njira ya guthie Tuthu muno na Kiruri guthie nginya Karurumo nigetha inyitithanie Mau Road. Uguo wona ciarikia gwikirwo ni tugukorwo twina biacara wataona ya matatu ona gutonya kuria gutatonyeka ta Tuthu Karurumo na mwena wa Icici. Uguo njire wona yarikia gwikirwo rami ni tumietereire muno ni tondu ni tukuingihia biacara cia kuma miena na miena ona gwata Njabini kuruta na twatuthiete maguru kuma 1960s nginya miaka-ini ya 70s. Uguo no tukenere undu ucio na tugoce ni tondu wa Uhuru kuga ati ni agutwikirira rami. Uguo gikeno gitu ni uguo na no tutwe tumugocete tene na tene. Thengio. Amen. Thengio muno na tukirikireria hihi ni wega ngumenyithie ati micemanio gatagati ka atongoria na muingi kuria guothe bara ino igukorwo ikigerera ni yambiriirie na muthenya wa umuthi mucemanio niguo witagwo public participation igukorwo kuria mwena wa Icici guku Kangema naguo muthenya wa rucio mucemanio uyu ugakorwo haha tauni-ini ya Kanyanya-ini na kuo muthenya wa Jumamothi andu a kuria Mathioya niguo magakorwo magicemania na atongoria na niguo makorwo makiaririria
kũrũmĩrĩria maũndũ marĩa mangĩenda barabara ĩno ĩgĩakwo makorwo makĩheana maũndũ marĩa mangĩenda. Kwa mũhiano tondũ mũcemanio ta ũyũ nĩ ũratabanirio kũrĩa mwena wa Gatanga, aikari kũu Gatanga marauga ene kandarathi arĩa mekũheo barabara ĩyo makorwo makĩrũmbũiya kũhe anake, athuri na atumia a matũra marĩa barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩgera, tondũ marauga ene kandarathi aingĩ maheaga mawĩra kana mokaga na andũ angĩ makamahe mawĩra ithenya-inĩ rĩa kũhe aikari a kũu wĩra ũrĩa mabatie magĩkorwo makĩruta. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo o tũgĩtanyaga atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũroka kũrugũria waki wa barabara ĩno, na nĩ wega tũkĩrĩkĩrĩria ngũmenyithia atĩ minista wa barabara James Macharia nĩ augire kambuni 14 cia waki wa barabara nĩ irĩkĩtie gũtunywo marũa kana nĩ igirĩtio kũheo wĩra kana kandarathi o yothe nĩ thirikari kũrũmĩrĩra waki wao mũru wa barabara iria makĩte na mũingĩ ũgatigwo ũkĩnegena. Koguo maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa waki wa barabara ĩno ya Mau Mau wona yambĩrĩria, na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Kanyanya-inĩ ka Ngĩma, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia. Thengio mũno Victor Kĩnũthia, na ndiũĩ kana barabara ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkanĩria gĩthaka kĩa Aberdares. Barabara ĩno noyo ĩgũkorwo ĩgĩtukanĩria kũu hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ wa Aberdares, na nĩ twagĩthire kuo na tũkĩona kũrĩa guothe ĩgũkĩgera, na tũkĩaria na aikari arĩa nĩ andũ akenu mũno tondũ marauga matirĩ meciria atĩ barabara ĩyo no ĩkĩrwo rami, na koguo magagĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmeciria na njĩra nene. Mũno Victor Kĩnũthia, twĩna mwĩhoko nao we nĩ njaragĩria mũno ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie, nyamũ magĩcitige o hau, mĩtĩ ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire gũthũkio matigagĩthũkie, rĩu marĩa matũrigicĩirie makorwo mũno makĩmenyererwo. Njũĩ mwakĩria na minista nĩ ũkĩmwĩra atĩ rĩrĩa tũkwaragia nawe nĩ gĩkiugire o magĩake bara ciao no marĩa matũrigicĩirie matigagĩthũkie. Thengiũ mũno Victor Kĩnũthia. Ũcio nĩ Victor Kĩnũthia. Njũĩ no tũrĩkĩarĩrĩrio na ũhoro ũyũ wĩgiĩ ĩgwakĩrwo kana hũgũrũ-inĩ kana thĩinĩ wa gĩthaka, na mũno gũtigĩrĩra atĩ marĩa matũrigicĩirie na nyamũ citũ nĩ gũkorwo ikĩmenyererwo. Nĩ njũĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka nĩ gũkorwo ũkĩmenyerera maũndũ macio. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ Faith, na ngwĩciria nĩ utaga wĩra na Cancer Awareness Center of Kenya. Nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari? Nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari, lakini rũkoragwo rũnyitanĩire na Ministry of Health, na nĩ gũkoragwo na indo nyingĩ iria ikoniĩ NCDA. NCDA nĩ non-communicable diseases, mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta rĩu non-infectious. Yeah. Okay, sasa nĩ ũkorwo gĩtwĩra rĩu ningĩ treatment ĩrĩa ambĩrĩria atĩa, tondũ wĩ mũhiku mũgũtwana atĩa na mũthuri na maũndũ macio mothe, na nĩ tũrakena atĩ we nĩ ũroneka Ngai nĩ gũteithĩtie ũgetĩkĩra ũhoro ũcio, na nĩ gwĩtwĩra mĩaka ĩno 15 kana ũrĩgĩa na rika kana hihi nĩ ĩrĩcoka kana kũhana atĩa harĩ maũndũ maya mothe, na kana no ũgĩthiaga gwĩkwo pap smear ona kwa ihinda rĩrĩ. Njũĩ macio nĩ gũkorwo twĩra. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, ĩkorwo nĩ kwagĩire na misdiagnosis, tondũ maita maingĩ nĩ ũrakora misdiagnosis, na tũrenda mũndũ agathiĩ kũrĩ thibitarĩ registered na ndagathiĩ gwetha acini nyoka, ethe ndagĩtarĩ ũthomeire. Na toguo ũroiga mũndũ oka gwaku wona thĩna ũkamũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wagĩrĩire. Absolutely. Korwo nĩ hagĩire na misdiagnosis reke tuge by now toko Faith ndangĩrĩ ho, tondũ mũrimũ ũyũ wa cervical cancer twambe tuge ũkũheaga kĩndũ mĩaka 10 nginya mĩaka 20 uga nĩ gũtuĩka cancer, tondũ cells ici icenjagia kahora. Icenjagĩria harĩ kĩga kĩa icenjagĩria harĩ cervix, nĩ harĩ rĩrĩa twĩtaga transformation zone, neno nĩ harĩ ya thĩinĩ na yanja icemanĩirie, na nĩ ũndũ ũguo hau cells icio kaingĩ itikoragwo differentiated wega kana igimarĩte wega. So virus ĩno yũkĩre yaingĩra riko hau nĩho ĩrugagĩra wĩra wayo, nĩho ĩrĩkũrĩria cells ici. Na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ wona especially angĩkorwo tuge nĩ ũnyuaga njohi, nĩ ũnyuaga thigara, wĩna cukari, wĩna cancer, wĩna HIV, wĩna anything ĩra suppress immunity yaku,
nĩ citeng'eraga tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ njĩra ya kwĩrigĩrĩria kũhũra HPV nĩ ũrĩ njĩra ya kũmĩhũra na nĩ andũ aingĩ mũno makoragwo ma-interactĩte na virus ĩno no matikoragwo ĩtransformĩte nginya handũ ĩgũkorwo ĩgĩkũhe cancer. Koguo right diagnosis nĩ very instrumental na ũndũ ũngĩekire nĩ angĩkorwo ndũrĩ sure kuoya a second opinion. Ona wathiĩ 3 kana 4 kana 5. Ona wathiĩ 3 so decision kĩrĩa gĩkaga wona wathiĩ 2 by most people magĩthiĩ second opinion makoragwo mamũrĩte rĩu makauga o ũrĩa kĩriuma tondũ ũngĩthiĩ ugeca kana rĩngĩ ũthiĩ ĩkwo kaũndũ uga kaba ingĩoririe mũndũ ũngĩ andũ acio matitendaga kũndu wega harĩ mũrimũ. So second opinion he hinya mũno kuona mũndũ ũngĩ compare notes ũrĩa nyonaga andũ aingĩ rĩngĩ mekaga nĩ mokaga na makaga gũkwĩra ndeto iria menacio no harĩa mwĩrĩkia nĩguo arĩrute no nĩ ndĩrerĩtwo no korwo ũrenda kuga aiko ndano na ndagĩtarĩ ũngĩ. Yes ndoka njuke na indo ciothe nginya ndawa akorwo ndĩra. Yes na nĩ there are two options gĩgũke ũmwĩre niĩ nderwo ũũ tũngĩka atĩa o ũguo maiga angĩkorwo nĩ ekwenda gũcokerwo pap smear ndĩrĩ maũndũ maingĩ no gũcokera ũrĩa yagĩrĩire ĩcokerwo thibitarĩ ĩngĩ ĩrorwo ũmũrify kũrĩ a specialist. Take twĩre hena ngĩthoma hĩndĩ ĩno ngwĩharagĩria nyonire handũ atĩ nĩ ikiriaga HPV virus nĩ ikiriaga yo nyene. Kwĩ mĩthemba mĩingĩ o ũrĩa tugire gwĩ subtype kĩndũ igana iria primary irehaga mũrimũ ũyũ nĩ 16-19 icio nĩcio very aggressive ona vaccine ĩno ũkuga ũhoro wayo tũkwaria ũhoro wa vaccine ĩyo ĩbĩcĩtwo na icio igĩrĩ. However nĩ tio ĩkiriaga mwĩrĩ nĩguo kiriaga angĩkorwo immune system kana jesi ciaku mwĩrĩ-inĩ nĩ intact nĩ ihũraga virus ĩno mũno na nĩ koguo no ũgĩe nayo na ti andũ othe ũrĩa tũraiga almost 80-90% ya andũ arĩa makora kũgima gwaku kuona kĩmwĩrĩ na gũkũra nĩ ikoragwo interactĩte na virus ĩyo no mwĩrĩ waku wakorwo wĩna immune system njega nĩ ũhũraga na ũkamĩkiria. Type ĩno ĩrehe cervical cancer. Yes. Mwĩrĩ no wĩkirie. Mwĩrĩ no wĩkirie no nĩrĩ ĩrĩtuĩka nĩrĩ ũrĩa device mũrwaru atĩrĩrĩ nĩ gwĩkiria kana nĩrĩ ĩrĩtuĩka atĩ ndĩna develop gũtuĩka cancer yathira ũgũkirora ũguo weterere kana gĩbate. Sasa wĩ ta ndagĩtarĩ wamĩnyita wagĩrĩirwo nĩ kũ take action. Wagĩrĩirwo nĩ gũ take action ndwagĩrĩirwo. What happens nĩ atĩ ĩkiriaga mbere ya ũmĩnyite. Mwĩrĩ ũkiriaga mbere ya ũnyite. So no wonire we ũgĩkinya kuona ndwagĩrĩirwo kũmĩignore. We ũgĩkinya kũmĩana already ũramĩana to nĩ yanjĩtie gũcenjia cells icio no ĩngĩũka ĩkiriwo ndũkamenya yarĩ hau tondũ ĩgũtiga effect ona ĩrĩkũ. So angĩkorwo weka pap smear na pap smear no ĩkĩrĩ pap smear no gĩke HPV ũmĩrore kana ĩho ũmĩone ndũiginoaga nwĩraga mũrwaru ũkamwĩra haha tũtinona wega rĩngĩ no wone hatirĩ na cancer no nĩ harĩ changes ingĩ cianjagia gũcenjia. Nĩ kĩndũ ũngĩona na maitho aca no ngawĩkire na no nĩ microscopic so ndũngĩona na maitho changes iria irakinya kuona na maitho cancer nĩ formete na nĩ ĩtuĩka atĩ nĩ ũrona na maitho ĩyo nĩ cancer rĩu nĩ ĩtuĩkire cancer nayo nĩ nenehire biũ tondũ even stages ta A1A na A1B ndũmĩonaga ũrikwayaga ũrehe microscope ta colposcopy ũmĩrehe ũmĩmagnify biũ nĩguo wone cells icio harĩa itareka ũrĩa itararora normal nĩguo ũthengie hau. Atĩrĩrĩ ũgũcoka wĩrwo wĩ stage kĩ A1A ĩyo ndagĩtarĩ agweta ĩyo ndagĩtarĩ aroiga na borũgame ũguo ĩyo nĩ stage ĩrĩkũ? Ĩyo nĩ stage ĩrĩa of all the evils the better evil nĩ A1A tondũ ĩyo nĩ kuga hau localized ndĩ handũ ĩthiĩte harĩa ambaga gũthegera hau mwaki nĩho ĩranjia gũthegea nĩ ikara wakora rĩu nĩ ikara wakora rĩrĩa rĩngĩakia mwaki na so ĩyo A1A kũrĩa kaingĩ gwĩka nĩ ũrehe instrument ĩyo ĩtagwo colposcopy ũmĩrehe hau ũrore hau area ĩyo wastain ũkuona harĩa ĩcenjetie no wĩke kĩndũ gĩtagwo cone biopsy na ĩyo ti ithuĩ twĩkaga ĩyo nĩ gynecologist mekaga ndagĩtarĩ ũhoro wa atumia amĩrute. Okay. Rĩu rĩ ũgũcoka wĩkwate nĩwakĩmenyeka nĩ ndaramenyeka na nderwo ndĩ stage K na ndagĩtarĩ ũcio nĩ tondũ wa interaction ĩyo niĩ njugaga nĩ tondũ probably interaction ĩrĩa arĩ nayo na my sister because the way I was handled I think yarĩ foundation
ya gugatuma probably muthenya wa umuthi hote gukaria kana kuga undu uyu ni wa happenire tondu ni ndakirire miaka mingi muno Bwana Nderitu ngikira tu ni tondu uhoro ucio ona korwo ni wagerera undu ucio ni ukoragwo uri no horo muritu muno thiini wa ngoro yaku ta mutumia na after kwirwo surgery iria gwikwo iyo ndagitari tu aracokera cone biopsy haria germs icio ciri noho hekirwo surgery na maundu meri ndaikaraga ngiririkanagio muno ni ndagitari ucio na ngacokia ngatho ni tondu muthuri wakwa ni anyitirie uhoro ucio ni rarikana haria nguragio atiriri no ukorwo kuite ihu na twacokaniria haha na twatheka nauga kau ungikorwo kuite kau ndurahete uhoro wako kau ndurahete uhoro wako tutiari kariko no ni ndaikaikaraga ngamwira atiriri umenya kairitu no ngagea riu ni aikarage na wasiwasi tondu ni onaga riri ni agekora na kairitu tondu arenda guikara na mifu ino iri na guikara na mifu ino iri tondu ni ndendete mami wao muno ni tondu muthenya uria introduce kwi mami wao tugithii guku wao Kiambu ona ndikariganirwo mutumia ucio ni athire maito ni athire urohuruka uhoro oimire nyumba rio haria uguo nderitwo ni tugukaga ni ona murio agiuka na kairitu gaka ge thutha wake no ona ndanageithia murio oka ngeithitie ahimbiirie atia na arega nani na njira ni weka wega ni guka ni mweka wega ni guka riu ni ngoro-ini yakwa no ndoigaga atiriri no ngage kairitu getagwo Wangari riu no menya haria ni twekwo ni ndekwo cone biopsy koguo no wakinya thibitari ni wa mbere ni ukire test ya keri muthenya uku kumukiragia na riu mwerwo procedure yes amukiharirie twiharirie formu ni cio ima mugutumira insurance cia gusaini fortunately enough ndi wira-ini mwega ukuhota gukava no muthenya wa umuthi njikaga mathabu macio ngona mundu wa kawaida miaka iyo ya cost ta mbeca cigana ndio kinya follow up na additional perhaps mere check-ups na kumwe where I needed counseling kindu 300 15 years ago 15 years ago aria muraria nao kwa ndagika ino maratumira ta mbeca cigana itondu gukire wira ucio wa kwaria nao rimwe ona ukaigua ta ngoro yaku ingikua no wacoka waririkana uria Ngai akuiguiriire tha wathikiriria mutumia ucio ati after result ciake ona erwo athire agiikara nyumba ni guoya akiamba agithie agiikara nyumba ni guoya murimu uyu ugithegea riu ena maciaro mangi manjitie guka on top ya thina uria ari naguo riu ena discharge ingi ni aranjia kuigua ruo riri angithie kuonana kimwiri na murata wake kwi maundu moimanite thutha na ni tondu wa uria ndacokire kwikira my self study withomithia nie mwenyewe uhoro wa HPV na kurora uria ndaikarite na kuu thutha ngona nie ndioi mundu ungi ndoyo gathe kariku kuma iria ndacemanitie nake ndathoma uria virus iyo itambagio ati no ukorwo we nayo mwiri-ini na ndui na we no ukorwo we niwe host we mutumia na ikorwo i thiini waku na ndui na gukira tu muthenya umwe tu guthie tu test iyo ugekora hena thina we naguo ri ndaraga ngona Ngai ni tha njiguiriire koguo riria nguthikiriria atumia acio kana airitu acio tondu ta riu iranyita kinya airitu anini kinya even a 20-year-old
ta riu ndina kesi imwe ndirahandle ya aciari makwiriirwo ni kairitu kari na 20 years. By the time ya menyekaga ya kairitu kau ri ni ahetukite 1A1 na ni ahetukite 1A ni ahetukite stage icio. Koguo the only solution was kurutwo uterus yothe, nyungu yothe yacio ciari, na ni kairitu ka miaka 20. No kiria kioragire kairitu gaka ri ni emotional pain. Emotional pain ni kuga atiriri thina wa meciria ati muiritu ucio ndakagĩa mwana na aciari gukuo undu ucio na njira ndito muno, na gukorwo ni maritie uhoro ucio muno kinya kuri andu ao. Riu kairitu gaka koima surgery no koima kuri andu ri ndeto icio ni irario muno ati muiritu kinya stigma, na stigma yo neo muno ndirariria atumia ona athuri ona families meherie stigmas ici. Ni umuthi uyu ndiritu ingenda kugia mwana ri no ngie ni tondu wa surgery ria nie ndekirwo ri ingitua gukua mwana ni ngukua mwana tondu nyungu yakwa yo ciari ndiarutirwo, but it might require bed rest. Borogamire hau tuguikiria ni ukorwo gitwira stages ici kiteo agweta na horo wigi patient uyu murwaru uyu arikinyukirio makinya mahana atia niguo akorwo ahana toguo ahana muthenya wa umuthi. No rigitwira uhoro wigi vaccine kwina conversation ina muno yihi yagereire ya muthuri twa hosteta guku na we urugamirire kule Geneva thini wa World Health Organization murata witu muno yetaga Professor Mama na twanaria muno maundu maruta wira Kenyatta National Hospital tukore horo ige vaccines ici ni njega kati njega ciina thogora wa iguru kana tenete tukwigitira hari murimo uyo. Tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya.